tutanaria kwendaga kuhe andũ erĩ investors nĩgetha makwarĩrie kiugo kĩmwe tũtongoretio nĩ our boss Dama kwarĩrie kiugo kĩmwe na Ngai witũ nake mũrathime. Thank you mũno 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 na rũciinĩ rwa ũmũthĩ rũciinĩ rwa gũkorwo tũrĩa rũciinĩ rwa Kenya na ogũkara mũndũ atũra brother mũrage tũtingĩenda stadi ũrĩa ũraigua no kuona mũraga ta cukari etarĩ ici etarĩ gesta ici but for real ũyũ ti ũndũ mũndũ ũtagwo muona kuoneka I personally ndireke kwĩre ndona ũndũ ndaigua rĩngĩ kũrĩra tondũ ũcio ti ũndũ mũndũ I can understand you but I cannot understand your pain because it's not easy. Kagirio ũheanaga kĩndũ na kĩngĩ ũcio nĩguo egũkũrĩha na tondũ nĩtũĩ wega atĩ njathimo cia Ngai itirĩ ciahaka na maithori mwathani ndegwĩtĩkĩra ũrĩa rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. It's so sad this morning na tũtiũĩ kĩhumo kĩa mwaki mũrage no aragĩkwo ũcũrithio wake tũmenye kĩhumo kĩa mwaki no tũkuga Ngai ũrĩa ũheanaga kĩndũ na kĩngĩ nĩwe ekũrestore kĩrĩa mũrage arĩkia kũrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ na kuga kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩahaka na maithori ndegwĩtĩkĩra mũrage agĩre nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ na nĩkĩo ũndũ wĩ gĩtũmi na tondũ ũguo nĩguo gwaikara rĩ nĩ ngũkũmĩrĩria na ngwĩre wĩhe hinya na I know it shall be well na nĩ tũkũnyitĩra harĩa tũngĩhota ĩhote gũ-strategize rĩngĩ because as for me mwaka ũyũ gũkorwo wahĩrwo kũrĩ mwaka gũkorwo ũgĩte nĩ hathara ona gũkĩra nginya the product itself ĩrĩa ũrendia tondũ nĩ mwaka wa mbeca nyingĩ mũno na maũndũ manene. So as you strategize again, we support you, we stand by you na nĩ tũramenya nĩ gũkwagĩra. It's not easy but it shall be well. Thank you so much. Thank you Dama. Kalis no warĩrie mũrage kiugo. Mũkĩrĩre bori mani nĩgetha nginya arĩa nĩma otoguo ndamauga ti rũciinĩ rwega tondũ maũndũ mangĩ mokaga magakora tũteharĩrĩirie no kwĩmũrage niĩ nĩ ngĩkũmĩrĩria Ngai ũcio ũkũrathimĩte ndũnahucio indo iria enacio ũtonga wake ũrĩ okuo koguo no egũkũrathima rĩngĩ o tondũ nyitĩrĩirie andũ Ngai ũcio amwe no onaga na no ũkũrathimwo na no ũkũgĩa kĩndũ na kĩngĩ nĩ icio ciahĩa no igũcoka kĩndũ na kĩngĩ na Ngai amwe no agũkũrathima rĩngĩ na nĩ ũgũkĩra. Thank you Kalis. And my brother Kenyua. Thank you mũno mwĩroreri witũ niĩ njĩtagwo Kenyua Iratũ na maũndũ na Trinity nĩ njĩra nĩ gũtatĩkiraga nĩ goro ĩgĩaga nĩ tũkire nĩgetha tũmĩrĩrie our brother mũrage wa Modern Furniture na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra we wĩ hau nĩ atĩ mũrage ndanathira na indo iria arendagia cirĩ oho koguo we ũragũraga indo gũkũ ndũgathame nduka nĩ wega ũmenye ũguo tondũ mũrage nĩwe mũrathime na koguo na hagĩkorwo hena thũ yake rĩngĩ ĩrakena atĩ rĩu nĩ ũguo atumia waragia mũno nĩ ngwenda gũgũkũma we wĩre ndũnahotana tondũ Ngai nĩwe arathimire mũrage na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtherema na inyuĩ mũragũraga indo gũkũ na inyuĩ mũraigĩte orders nĩ mũkũneo na kũrĩ ona ingĩ tũrona gũkũ no kamera ĩmonie na kũrĩa indo iria ũkuona kũrĩa nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ na nĩ tũkwenda tũmwĩre indo iria kuo na nĩ mũgũthiĩ na mbere kũgũra koguo mũrage rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthiĩ makĩria tondũ mũndũ ndageragio agacoka agatigwo harĩa ararĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũgũtherema makĩria na nĩ ũgũkinya ikinya makĩria na nĩ ngũcokia ngatho nĩ kuona Ngai no athiĩte na mbere gũkũhe hinya no twage kũandastandi ũrĩa ũraigua no ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ nĩ ũkũhotana makĩria na harĩ ũndũ ũmwe nyendeire Ngai tondũ ndaciũmĩkagia mũndũ kĩndũ hĩndĩ ciothe Ngai agĩkorwo nĩwe ũkũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma ũthire koguo mũrage wĩhe hinya hamwe na bamĩrĩ yaku na nĩ njũĩ nĩ mũgũtobora na rĩrĩ no ithuĩ na nĩ mũgũkĩgĩa na ũhotani. Thank you mũno. Asante. Acio nĩo mekoria handũ-inĩ ha investors. Ndĩramenya twĩna andũ aingĩ mũno arĩa tũrutaga wĩra gũkũ ta brand ambassadors na ngwenda o kũmahe o mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe you know mũrage anatũkinyĩkĩra kĩrathimo mũno ngotoro mũndũ ũyũ anatũma gwitũ kũrĩ ũũ mũthĩ tũkiuga tũtimũĩ nĩ maheni ũndũ nginya gĩtĩkĩre mami witũ ikaragĩra gĩcagi yaumire kwa Modern kĩrĩa ũikaragĩra gwaku kĩrĩa njikaragĩra gwakwa kĩrĩa ikaragĩrwo gwaku kĩrĩa Steve ũikaragĩrwo gwaku
ciothe ciumĩte gũkũ kwa Modern Furniture Pacific. Oguo nĩ tũraigua twĩna loss nene mũno tani ngũthiaga thibitarĩ no ndaigua ndingĩhota gũthiĩ mũrata wakwa eruo-inĩ. Koguo ngwenda kuga ngwenda kũmũhe o mũndũ ndagĩka ĩmwe nĩgetha twarĩrie andũ aya na still tũmere tondũ nĩ wega njuge kiugo gĩkĩ. Mwena ũrĩa watuĩka affected nĩ mwena wa factory, mwena wa nduka nĩ tũrathiĩ na mbere na kwendia, ona nĩ tũkũmwĩkĩrĩra namba hau tondũ indo no kũbangwo ikũbangwo na ithiĩ na mbere na kwendio. So mũtikamake, mwena ũrĩa ũtuĩkĩte affected nĩ mwena wa production, no mwena ũyũ ũngĩ wa sale wĩ intact na tũkũingĩra kũu thĩinĩ nĩ tũkũmuonia indo iria ciuma gũkũ thĩ nĩcio ciĩ gũkũ nja na kũu igũrũ no tũkũmũtwara nĩgetha rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kuonia andũ atĩrĩrĩ citinahotana kana itiguo na nĩ hĩndĩ tũkũgũrĩra Mũrage mũno nĩ rĩu hĩndĩ Mũrage tũgũkũgathĩrĩria mũno rĩu nĩ rĩu ũndũ muoroto wa thũ ũkoragwo wĩ wa kũnina no mũbango wa Ngai ũkoragwo wĩ wa gũkuoya hĩndĩ na nĩ ũkwambatĩra mũno. Koguo ngwenda tu ndĩmahe ndagĩka o mũndũ. Thank you Martin. No tuhe Martin ndagĩka ĩmwe. Nĩ investor na akoragwo kũrĩa Mombasa Road na ugire no nginya oke endagia tiles na kuma rũcinĩ tũmuonete oro haha. Hamari tajĩtagwo Martin wa Magic Tiles na nĩ rũrĩirwo thimũ na niĩ rũcinĩ na ndauga ngũthiaga wĩra ndĩ njoire U-turn harĩa Rwai, ndacoka ndauga no nginya njoke Mũrage. Maũndũ maya makoraga andũ ta ithuĩ na mĩaki nĩ ĩhanĩkaga na ĩcinaga indo cia andũ rwĩhe hinya na iki nĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ. Thaa ici rĩu nĩguo tũkũgũra indo kwa Mũrage na moke inyuothe tũgũra indo kwa Mũrage no tũgũthiĩ na mbere. Thank you Martin. Thank you. So mwa Facebook pole sana mami, huyu hawezi kosa hiyo uchungu akijua weekend zile viti zimetumika kwao, akifungua nyumba ya wazazi zimetoka hapa Modern Furniture Pacific. Pole sana my sister, jitie nguvu. So kwa heshima Steve, hogeithia ndoa ya tajiri mtoto Swings. Jitagwo Steve, one of the influencers Mũrage nĩ wega mũno baba nĩ trust wĩra ũcio. Kĩroko gĩthaka, it's a sad morning, no tũretĩkia Ngai atĩ maũndũ no makwagĩrĩra. Ngai ũcio ũrathimĩte Mũrage ndanahĩra mwaki-inĩ ũyũ, arĩ o muoyo na arĩ o na hinya na ngũmũthaitha tu makĩria ya mbere to support Mũrage, to support Modern Furniture more than ever. Ngai witũ amũrathime na mũtũkuze. Amen. Thank you so much Swings. Hii nitagwa Swings. Acha niongee Kiswahili kidogo. Mimi kwa majina ni Swings, nafanya kazi na Mũrage. Hii kitu imetupata off guard. Hakuna msee alikuwa anatarajia hii kitu ita happen. So the moment tulianza kuona simu zimekuwa mingi, tukaamua kufika na kufika tukapata ni serious. But Mungu ameshikilia Mũrage hadi saa hii bado anasimama. Ingekuwa ni wengine, mtu wako weak na mtu anaamini hakuna God, ingekuwa ashaanza kutetemeka na maybe hata angekuwa hosi, lakini Mungu amempea nguvu na aendelee kumpea nguvu kabisa, si ndio? So Mungu awabariki Mũrage wetu na uwe na nguvu, usi give up. Tunajua unaweza fungua mingi kama hizi, na mwenye mwambia nadhani ati Modern Furniture inaisha juu hii inaisha, hii ni kidogo, bado kuna zingine kubwa na Mungu anarudisha hii pia. Asante. Asante. Kwa niaba ya wasanii wa Secura 90K damu ĩtagwo 90K na gũka kũmĩrĩria Mũrage, na kĩrĩa ingĩenda kwĩra Mũrage nĩ atĩ Bible itwĩraga Ngai ndangĩtĩkĩria ũgererio igerio ũtangĩhota kũhetũka. Ũguo nĩ tuuge atĩ Ngai nĩ kũhotana ona ihinda-inĩ rĩrĩa rĩritũ, na makĩria thaa ici nĩtũgũkũhoera ũgĩe thayũ ũrĩa umanaga na Ngai nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na nĩgũthiĩ na mbere na Modern Furniture. Asante sana tajiri mtoto. Nitao tajiri mtoto huko na kweli ijaito tunaga ofisho agene mũndũ tũmentaga ũguo kĩndũ ta gĩkĩ kĩa mũbango tondũ ithuĩ kuma haithĩ tũgũcoka mĩciĩ
we mwaga gutigwe wiki ici no akwa strong no tha ici ratigwe wiki kohoya Ngai amuteithie andũ ithuothe tũgũcoka biacara-inĩ citũ no mwage nĩ atigwo na igũtha inene ũkĩrora atĩ factory ti furniture cia hĩa nĩ factory ya hĩa production process nĩyo ya hĩa mwage niĩ nĩ ngũkũhoya ũguo wĩ ngoro ĩyo Wakenya wamesimama na wewe leo asubuhi na wewe umĩrĩrie biũ kwa gũtigara kĩũndũ kĩu gĩtigakũgũra nĩ gũkĩra rĩngĩ. Asante sana. Asante sana tajiri mtoto. My brother Bote. Yes. Wabere njuge tũgũcokia ngatho tondũ gũtirĩ mũndũ wa urara mũtino-inĩ ũcio na njĩre mugage haha iharĩa wambĩtie no ndũnacokio no ndũnacoka thĩ biũ no ũgũkĩra rĩngĩ na ngwĩre rwĩmbo rũinagwo rũkerwo atĩrĩrĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Thank you so much. Mamake Boaz. Sema neno moja. Mũrage nĩ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ Ngai ũcio wakũheire niĩ ndakũĩ njũĩ nduka yaku wĩ Nyĩrĩ na rĩrĩa ndokire Nyĩrĩ-rĩ we ndwamenyaga no ũgĩe na nduka ĩno na iria wĩnayo nginya Naikuru o Ngai ũcio wakũheire nduka ĩno nowe ũgũgũcokeria na njuge o ta ũrĩa Bote auga tũgoce Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ wakorwo na injury koguo na wewe wĩ mũndũ very strong nĩ ũrĩa ngũĩ wĩ mũndũ very strong na theci ndagũkora haha ndera ndama no na korwo nĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa ingĩthiĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kũmaka na niĩ nĩ ndakenio mũno nĩ ngoro yaku na ũguo wĩ strong na ũguo twauga gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũgũtũma ndũkahingũre nduka ĩngĩ na ndũgakue ngoro atĩ process ĩyo yothe ũgũcoka thutha Ngai nowe ũgũtũma na tũkũgũra mũno thaa ici nĩguo tũkũgũra mũno na tugĩrĩrie mũno nduka ĩno ya Modern Furniture tũgũre mũno na andũ arĩa megwitũ Naikuru ndĩmere mambe mathiĩ hau othe Naikuru magũre nduka ya Modern Furniture tondũ mwanake ũyũ nĩ tũmwendete na no nginya ũkũrũgama rĩngĩ na nĩ tũkwendete mũno ndũgakue ngoro na ũguo werwo ndũkehingĩre wika. Thank you so much. Utanaria Mũrage ndĩrenda twambe twĩkĩre namba haha tondũ andũ no megũthiĩ na mbere na kũgũra hĩndĩ ĩrĩa itũ njega ya kũheana order nĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa itũ njega ya kũgũra nginya kĩrĩa ũtarabangĩte kũgũra nĩ rĩu Bote namba itũ ĩkoragwo 07 48 48 68 29 07 48 48 68 29 07 16 all 07 16 33 kidogo tu 07 16 33 33 55 55 55 55 ũmũthĩ mwĩtĩkĩre andũ a Ngai ũrathimwo yo heane order ithuĩ nĩ tũramenya ũyũ ti ũndũ mũhũthũ no ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra our brother Mũrage naguo indo icio na Ngai ndagetĩkĩre icoke thĩiniĩ andũ aya no macigũrĩre oro hau irĩ tũthondeke ingĩ tondũ mũndũ no aiye njũkĩ athiĩ nayo no ndangĩhota kũiya kĩrĩa njũkĩ ĩkaga nĩgetha ĩthondeke ũkĩ. Ũguo Mũrage ngwenda gũkwĩra maũndũ maya mothe nĩ mokire na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na Ngai ũratũmĩte tũthiĩ China na tũkagũra macini imwe cikĩgũrwo ndarĩ hau na nĩ macini cia goro mũno iria ciahĩra nyũmba ĩno but some of us arĩa tũĩ nginya mbeca iria macini ici ciagũragwo o nĩ twathiũrũrũkire nake mũno China akĩgũra macini ici nĩ tũramenya nĩ mbeca cigana Mũrage atee na rũcinĩ rũmwe no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ cikoragwo cirĩ chapter 41 iria ciaragia maũndũ marĩa Ayubu agereire but chapter number 42 ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe yaragia ũhoro ũrĩa Ayubu arĩhirwo koguo chapter cia kũru cikoragwo cirĩ nyingĩ no cia kũrĩhwo no ĩmwe Ngai ũcio wa chapter ĩyo ĩmwe arokũrĩha tondũ nĩ mwĩhoke.
He is so faithful. Ani agukuriha mwana witu. Tukuhingura branch kundu kuingi muno. Tukiuma Nyeri tuke Nairobi kuri andu mariga gwatiri andu amathie ku. No Ngai arakurutire guku ningira gutwara Naikuru. Na twire andu aitu Nyeri no kurathie na mbere. Naikuru no kurathie na mbere. Guku kwarikia kubango tondu tukuingira thiini tumonie. No guguthie na mbere. Aruti a wira more than 200 aria mariagira kambuni ino. Ani katwiraga andu aitu twendane. Tondu guku kwina andu makiria ma 200 aria umuthi makurokete wira rucini na makwamba kuinuka ondu thaa ici gutiri wira. No ni tugwitikia Ngai ati andu acio ni megucoka wira na mathie na mbere na muturire wao. Unjitekerie handu-ini ha media personalities tugeithio ni Joyce wa Macharia. Ndĩrenda gũkĩra Mũrage ndiũĩ Bibilia mũno no nĩnjigua rũgano rwa Ayubu. Ngai amũtũmĩire kana Saitani athire kũhoya rũtha mũnyarire. Okorwo hihi hena mũndũ ũthiĩte kũhoya rũtha kwĩ Ngai akũnyarire. I'm telling you Ngai nĩegũkũrĩha ati double, egũkũrĩha maita matatũ. Pole sana na nĩtũkwanĩrĩra wĩra ũyũ rĩngĩ. Nĩtũgũcoka harĩa tũrarĩ tũgũthiĩ igũrũ tondũ Ngai arĩ ũguo na atũraga muoyo na gũtirĩ thũ ona ĩmwe Ngai akũreka egocithie. Ngetigua Ngai nĩwe ũkwĩgocithia ti thũ ciaku. Nĩwe ũmagĩrĩria mũno yaragia mũno mbere ya andũ, but I wish you all the best. Pole sana njokerio nĩ mbote njĩra mwana itũ ũkũ nĩ gũthũkia. Pole sana. Pole. Sasa kwa wale ambao wanasema tuongee Kiswahili, acha tuongeleshwe Kiswahili na mmoja wetu ambaye anajua Kiswahili sana, anaitwa Demu wa Facebook. Hi guys. Brandi mwenza wa Modern Cancer Pacific. Na leo asubuhi ile simu alinikola akaniambia, "Hey guess what? Kampuni yetu imechomeka." Nikamwambia, "Swing ama unani prank?" Then watu wakakuwa wananikola wanasema, "Ai wewe unaona fan nini Modern yangu imechomeka." Vile niliona online hivi nikaanza kulia. This is my best company nimework nayo, so nikiona hivi na imagine tu bosea na kila aje. Mimi nimeuma roho, kwa pamoja na wewe. Mungu atatupigania. Asante sana Demu wa Facebook. Naona chairman Mr. Mofam amefika. Hata yeye naomba kwa heshima tusalimie na kile mundu gwitwo Mũrage ukiugo kimwe gĩa kũmũmbereria. Nĩ andũ aya nũkĩũmĩrĩria Mũrage na kiugo kimwe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo kama Njoroge kana Mofa. Mũrage nĩ mũrata wakwa. Ũngĩrora ũrĩa ndauma rĩ ndona kanyamũ ndokĩra ndarora social media ndona kanyamũ ndamũhũrĩra. No cati ndoyo na mũcibi ndauga atĩ mũrata ũyũ wakwa gĩthiĩ ndĩmũrore ndĩmwĩre atĩ mkasa to ũyũ nani nĩ wangorete niĩ factory yakwa yahĩire na nginya macini ya avocado nĩgĩthira. No gũtirĩ ũndũ ũcio ndwatũmire thire. Ũndũ ũrĩa Ngai agũbangĩire no ũgwĩka atĩ no ũkũhinga na matanya maku mothe no megũkinya. Yakwa yahĩire na nĩ jeshi mokire kũhoria. Ũndũ gũtiarĩ na nyamũ cia gũthima mwaki hau gakuo. Jeshi nĩo mahoririe matiahoririe already macini ciothe na factory na ũrĩa mũru ũgĩkorwo atĩ mũnyaka ũrĩa warĩ ho yakwa nĩ ndarĩ na insurance nĩyacokire kĩrĩhwo nĩ insurance baadaye ona ũgũro matiakĩrĩhire kũringana na ũrĩa twaiguithanirie. No wega atĩ nĩ marĩhirio kanyamũ kanini na Ngai akĩhe hinya wa gũcoka kwenderea na ũguo nawe kĩrĩngĩ kũũmĩrĩria ũrĩa ũrendaga gwĩka kana ũrĩa ũrabangĩte ũndũ ũcio no ũgwĩka atĩ no gũkinya. Asante sana. So sioni kama kuna mtu mwingine, mchungaji Dego Aburi, neno moja tu. Na wasalimu tena, naitwa Pastor Dego Aburi. Mũrage is my friend, ni wa kwetu Nyeri, na wakati tumeona hii jambo kila mtu ameshtuka, lakini one thing we knew is that you cannot bring down a person God has decided to raise. Si ukweli? Mtu ambaye Mungu ameamua kumuinua, hata ujaribu aje utamweka chini. So Mũrage, we know God is together with you, and this thing will bring even more
glory to leave you more stronger, na tunaendelea kukuombea, tunaendelea kukusupport na tunajua ya kwamba Mungu atakusaidia. Thank you so much Karango. Mimi sina maneno mengi, just to encourage him na kumuombea kwamba Mungu atamsaidia. I can see the workers wako huku very down, lakini najua because of God, sababu thousands of people wanakula kutoka mikono ya Morage. Si ni kweli? So many people, hata wengine hata tuwaonagi. Morage supports so many people, so many projects. So I know God is together with you. Na najua Mungu atakusaidia. You will not go down. And we are together with you, praying for you and supporting you in every way. Asante sana. Asante. Si tunaweza so kidogo tu na kuna clarification kidogo tu nilikuwa nataka kufanya. Namba yenye tumeweka hapo, tumeweka namba ya kununua viti. Najua kuna watu wanakuanga na roho mbaya. Place order. Hiyo ni namba ya kama unataka kitu hapa kwa Modern Furniture Pacific. Hatujaweka namba hapo ndio uchange. Niko sawa. Morage yako sawa? Niko sawa. Sijadi. Mimi kitu nasema wani support nayo. Waendelee kununua furniture wenye walikuwa wananunua. Lakini hakuna mtu nimesema akuchangie zile namba tumeweka hapo ni za ku-place order Modern Furniture Pacific. Na nimwambie ihoruri yako alimwe ile huzuni uko nayo kubwa sana. Ni wenye wanakulaga nyuma yangu. More than 300 people saa hii wameketi chini. Hawana mwelekeo, hawajui wataenda wapi, lakini nawaambia tuko pamoja. Na namwambia tena, hii duka venye nataka ikue, na kuambia itakuwa in Jesus name. Nimesema itaenda Kenya mzima. Nilisema tutaenda Afrika. Amini, Modern Furniture Pacific itaenda. Na niwaambie leo hata kutoka saa 8 watu watakuwa wananunua bana. Hakuna duka zimeuzwa. Modern Furniture Pacific najua inaendelea sawa na Nakuru. Modern Furniture Pacific Nyeri wanaendelea wako sawa. Modern Furniture Pacific huku na lobby. Showroom haijashomeka. Ile place kumeshomeka ni factory. Yenye tuna source watu wa Nyeri mahali wanapewa vitu zao zinatoka wanapelekewa duka ya Nakuru. Factory ndio imeshomeka everything. Na tunajua we be back again. We be strong again and more. So unamwambia msijali. Wenye mwanga mnanifuata. Maadui ni wengi, lakini namwambia kitu moja ni ati tutaenda mbali. Na saa hii imeshafanyika. Tufanye nini? Hatuwezi ingia tukalia hatutaweza kusonga mbele. Kama mimi muongozi wao watu wote akina Kalango, akina Mote na wale wote wanafanya kazi nyuma yangu wote. Saa hii nikaonesha ni time ya kulia. Hatutaweza kusonga mbele. Saa hii hata mimi nimesha order matis kampuni yenye wanga tuna order zote, machine tumeshaanza kununua. So that tuweze kusonga mbele. Hatuwezi simama mahali moja tukigoja siku ishomeka. Imeshafanyika. Lazima tujue vile tutasonga mbele. So muambie client wetu mahali wako wa branch ya Nakuru wameguzwa some few hours. Si hapa tu tunatengenezea. Tuko na factory nyingine Kikomba. Tuna source vitu. Mahali tunajengea Kikomba. Tuko na hapa the main. So mimi nawaambia hata client wetu wenye wote wameorder online. Msikuwe na worry. Vitu zenyu zitadeliviwa on time. So msijali. Najua kuna watu wengi yenye client wananunua huko wanasema imeshashomekea huko yangu. On time. And I'll repeat, hakuna kitu ya customer itaenda mbaya. Tuko sawa. Ni mambo tu yenye uanga inakuja na inakujaga ili kufunze. Labda imekuja, labda kuna kitu kingine imenifunza. Stima zilipotea nasikia Kenya mzima, wakati zilirudi kabasi moto ikaanza. So tunaambia Mungu asante kwa mahali ametufikisha siku ya leo. Tunamwambia atupee nguvu ya kuweza kusonga mbele. Tunamwambia by February hakuna kitu inaenda pogo. Tunafungua kampuni ya kutengeneza mattresses. Na najua hata ingekuwa huku ndani ni nani labda iko tuko kwa maji kikuja kwa meli. So mimi namwambia tuko sawa. Hizo namba tumeweka hapo za Modern Furniture Pacific ni za big order. Ile kitu unaweza tusupport nayo sana ni utununulie, uambie mwenzako Murage yako sawa anaendelea. Sababu sisi tunangoja tu kupanga duka, hata najua kuzunguka hapa tuoneshe vitu zote. Tuoneshe showroom haijashomeka, ni watu walikuwa wametoa vitu, tuoneshe factory imekuwa. Asante sana. So kwa heshima nataka tuingie pale ndio tuwaonyeshe
kazi bado inaendelea. Hizi zote ziko huku chini ni zile zilikuwa showroom chini na huko juu, na wale wote ambao walisaidia Murage kuokoa vitu zake, Mungu awabariki sana. Asante, hata nashukuru sana Kiambu County. Yeah, sure. Wametuma gari 3 za moto na wale responded on time. Kila mtu alikuja on time. Mimi hata nilikuwa nimelala. Mimi boda ananipigia simu ya 3. Nasema si amejua tumetoka kazi usiku na iweka kando. Akanipiga simu ya 4 nikamwambia kuna chomeka. Nikamwambia sana nifanye nini? Tumeshachomeka nifanye nini kalangu? Sasa ni tufike tu tujue venye tutapoesha na tuendelee na kazi. Saa hii tukasema mimi niko down na kuna watu 300 pupils wananiangalia, ni kuonesha watu nini. Nafaa kuonesha tunafaa kusonga. Wako huko wakilia. Mimi nafaa kuonesha, mimi nikionyesha nitalia si watakufa. Na ni familia ngapi zinakulaga Modern Furniture Pacific? Ni mingi sana. Mimi lazima niwaoneshe niko strong, tuko sawa so that tuweze kuendelea. Kazi yetu inaendelea na tunaenda far. Na najua hakuna mtu anafanya kazi Modern Furniture Pacific atalala ja ama ataenda nyumbani. In Jesus name. Amen. So kwa heshima Degwa Bull utuombee ndio tuingie huko tuonyeshane. Sisi tutafanya tu advert penye tunafanyanga. Ukipendezwa na kitu kuja ununue. Place order, hata kama huko umepanga wewe nunua tu na Mungu atakubariki. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana. Ni asante kwa sababu hakuna jambo linafanyika bila wewe kujua. Jambo hili unalijua. You know whatever that happened. Dear Father, in the name of Jesus Christ, we want to bring your servant Jehovah Murage in your hands. Tunamleta mikononi mwako Bwana. Unamjua. Jehova, umewaweka watu wengi, maelfu wanakula kwa mikono yake. Na saizi wengine wanalia, hawajui itakuwa namna gani. Tunampeana mikononi mwako. Wewe ndiye unatengeneza njia mahali hakuna njia. Tohoyo ndomwe Ngai wa matuini. Ati ni uguthondeka njira. Factory no mwathani ugucokia kindu na kingi. Andu aya mwathani mari ya moko-ini make. Customer aria maguraga kuri we, ona aria maraheanite order ciao. Gutire kindu ono na kimwe gikura. Ni wega Jehova Ngai tondu twi mandiko-ini. Kuri andu managerera maundu maritu no kimahotanira. Wahotanire Ayubu, ukihotanira Ibrahimu, no ukihotanira Daudi. Ona leo nitowe, hata sasa tunajua ya kwamba utashindania ndugu yetu. Asante kwa marafiki ambao wamekuja kusimama na yeye. Bwana, tunakabidhi mambo yote mikononi mwako. Hata wale watakuja wataendelea kuamini Modern Pacific wakinunua vitu zao. Bwana, hata uwabariki. Tunakushukuru kwa kila mmoja tunapoendelea Jehova na jambo hili. Mkono wako ukae pamoja nasi. Tunasema ni asanti sababu utakuwa pamoja nasi na utatuongoza, utasaidia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. So kwa heshima tuende pale tunakuonyesha huko. Ben. Mtu mmoja tu wa kazi anaweza salimia watu hapa na awahakikishie kuwa kazi bado inaendelea. Ben. Mwirore ni mwega. Nitagwo Ben. Juma wa andu a Modern Furniture Pacific. No haria mutino ni gũkaga na ndũrĩ njamba. No tũgera Ngai nĩ thengio. Tũtirĩ mũndũ ũgurarire. Na indo nĩ gũgethwo ciethagwo. Tũtinahĩa moko na tũtinahĩa hakiri. So we thank God for that. Tũgũthiĩ na mbere na rise up stronger. Ũrĩa tũngĩenda kũmwĩra workshop no ya affect. Showroom iko sawa. Kwa iko no place ite order dukaigwo kimaka. Kila kitu yako iko chonjo. Customers msijali, vitu ziko ready. Viti zote hakuna nje ilichomeka, hakuna kitanda ilichomeka, meza, kila kitu. Yani any ready product is safe into workshop ilichomeka. But all in all, we thank God for everything. Thank you. Hizo zote ambazo umeona huko ni zenye zilikuwa huko. Huko hakujachomeka. Showroom iko sawa.
Hizi tu ni vile walikuwa wanajaribu kuzitoa, wakifikiria moto itaenea kutoka ile side nyingine, unaweza weka nini flash. Yeah. Vitanda ziko intact. Kwenye tu zilikuwa zimepangwa. Giza iko mingi sana, stima zimeshazimwa. Kuna giza kidogo sababu stima tumezima, but mambo yote iko sawa. Unaweza panda huku juu bado unaonesha vitu. Yeah. Twende huko juu. Unaona moto ilikuwa hapa. Moto ilikuwa huko. Maana unaona moto. Kuna itodo naona. Hizi zilikuwa zimeanza kumelt. Hii ni mabati. Imeanza kumelt. Lakini unaona vitu bado ziko. So customer ituguti mudu wangu. Ukaya ukakugura giti ati tondu naigwa kwa mugage ni kwa hia. Hapana. We are still tuko sawa. Ndakwira giti kira kuonia arutia kwa wira ni kumugura ka andu mara matatu mari agago. Lazima muoneshe tuko na mtu wa kusema. Ile kitu nasema watu wanakoseana ni wizi. Kama saa hii ukaenda ofisi yangu walishaimba. Wameiba PC, wameiba laptop. Lakini tutawashika tu sababu kuna CCTV. Ule mbani mwenye anakuja anakuta moto na anaendelea kuimba. Twende botu. Na hiyo ni mwenye walikuwa wanachukua. Hapa.
Huko ni wezi. Zote hakuna TV zimebaki, Bluetooth za pesa, malaptop. Sasa wenye wameiba vitu kama hizo ziko na document serious. Hizo ndio tu naomba mturudishie. So that tufuatilie kuna document ziko kwa hizo laptop sensitive za kabisa zenye mumeimba. Wewe uko hapo. Haiwezi kusaidia. Haiwezi kusaidia, just ilete na sisi hatukuulizi. Sababu na sisi tukikushika kwa CCTV bado na sisi sasa utakuambia ulikuwa unachukua. Sasa wenye waliiba hapo wamekosea. Anakuta on fire. Sio hata pickup zilikuwa zimejaa hiyo line yote ya kubeba vitu, wakakuta security iko sawa. Lakini wao wakosai watu wazuri na watu wambaya. So tunawaambia Mungu asanti. Najua tutarudi mahali tu tulikuwa. Na hakuna mfanyikazi wa Modern Bancha Pacific ataenda nyumbani. In Jesus name. Amen. Yes. Tuende pale tuwaonyeshe zile. Tumalizie. Tutapia vizuri. Unaona bai jioni. Iko ja kuona kama. Na before ifike hapo kama unajua kuna kitu uliibia, unajua wengine hata wana watch tu hizi live. Kama unajua wewe ndio uliibia hizo TV, laptop zile vitu kama TV shida, kama laptop zote zimebeba document serious. Zingine nimwambie, zingine zimebeba kuna container mingi zenye ziko kwa meli. Document zingine ziko kwa hizo laptop umeiba. So that unaona kuna CCTV iko na yote. Leo umeimba na unajua umeimba. Kabla tukutafute. Just sababu CCTV bado itaonyesha tu ni nani. Ile sababu sisi hatuna ubaya, hataki kuleta kwa ubaya, nataka tuchukue sawa. Turudishe kazi venye ilikuwa. Watu wenye walikuwa wanakula Modern Bancha Pacific warudi back, waendelee na kazi yao. So wewe unataka kununua Bancha, order kwa online na hakuna, nimeashua customer wote wameniambia vitu Modern Bancha Pacific ni ati tuko sawa. Timeline yenye ulikuwa umepatiwa, usisikia ati unasikia wasiwasi na siku iko hapa. Sikia uko sawa. Kiti yako utapata. Kiti yako utapata. Twende huko chini ndio tumalizie. Bibi ya mwana wako hapo hawezi ingia mahali iko. Ilishatolewa na timu. Umejaungua. Iko sawa. Factory ndio imeungua. Na tunaonesha mpaka kwenye kumeungua. Vitu zenye zilikuwa huku bizo hizi hapa. Kana tuwaonyeshe hizi. Vitu zimeanza hapa. Zimeanza hapa. Ni wafanywa kazi wote wenye wako discarded, lakini tutarudi back kidogo. Zote ni viti. Tuende pale bure. Zote na huku unaziona
Namba icio cirĩ hau nĩ cia kuoda. We oda kĩrĩa ũrenda kuoda modern furniture. Modern furniture ĩ sawa. Indo icio ciahĩa hararĩ na gĩtũmi karangu. Hena macini cia maiga ngĩmũ ciahĩa. No niĩ ona ndirarogwo. Ndirarora andũ arĩa airĩtu anini na anake anini arĩa marũgamĩte na icio. Ici no niĩ no ngoti sawa. Ko nĩ ngwenda kũrĩa na ngwenda kũrĩa. Ko marĩ kũrĩa. Marĩaga hatu maũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wĩingĩraga wĩra kĩroko etegemeire hwaĩ-inĩ arĩ. Ũmũthĩ ndarĩ gwa gũthiĩ, rũciũ ndarĩ gwa gũthiĩ. Acio nĩo twenda na ndio gũcoka immediately. Hizi siku tatu factory itakuwa on na showroom ziko on zote. Ya Nairobi ndio tu itakuwa distracted kitu kama mpaka jioni. Lakini kesho asubuhi itakuwa back to normal. Na zana kuu najua zina watu vizuri, Anieli najua ina watu vizuri. So namwambia ni mambo zenye tu wanga zina hamu kwa kila siku. Yeah, nataka kuambia alikuwa itabidi. So najua wale ambao wako na namba ni watu wanapiga sana. Naona watu wakisema haichukuliwi. Wale wako na namba za Murage najua ziko busy. Wewe endelea tu kupiga na kuplace your order. Mambo yote itakuwa sawa. Namba za kuanga tunapost namba zetu ni nyingi sana online. Hatuwezi kupatiana zote. Ukiingia page yangu utaziona namba zote. Kuna namba zaidi ya 7. So unaweza order na hizo namba zote. We shall do investigations, and whoever will be caught with anything from this Pacific Furniture will be arrested and actually be taken. So I urge those who might have taken advantage of the incident to return all stolen properties to the owner. Investigations are going on to find out the cause of the fire. Thank you so much. Anaweza kusema kwa statement kidogo, usikukumbuke ya kwa statement kidogo. Officer, yeah. That is. Won't you say something? Okay. Nani kanyoka kwa anaongea pia. Tuitie. Ni muhimu sana. Nilikuwa nimemwambia yeye ni muhimu sana. Naona kama kwa basi. Acha nimwambie. Ni muhimu sana. Ama anaweza ongea ndio. Nani wacha poleni kwa na huyo statement nasikia akisema kwa investigation ndio vitu kama sasa kama mmefanya assessment au kusema investigation. Hi, good morning everyone. My name is Peter Maina. I'm the CEO and founder of ADRE, Africa Disaster Management. We work together with the national government on the issues to do with the disaster. This morning, as our boss have said, around 6, we received a call about the fire on Modern Furniture. And when we arrived here, we thank God that there was no casualties. When we checked on our incidents report, we tried to combine everything that our first members of the site, that is the police officers, they were here. They did a good job together with some of the workers of the Modern Furniture. And we want to tell people, when such an incident happens, it's not a time for you to get free things. You come and steal properties that are worth money. It's not good. First thing, think of saving your life, think of saving that other person's life. And as we have talked with our team here and also the owner of the Modern Furniture, some of the properties that have been burned, you can see this is the warehouse where the showroom is. That is where their machine is. Most area that was affected is on the machine side, and they have lost properties. And those machines, I believe they are worth over 50 million and above. At least, we thank God that whatever they have insured on their walls, it was for fire safety. They have been able to put gypsums that they were able to safeguard the fire from going to the other side. That is one of the precautions that they have taken. But we also advised that when we looked at some of the fire, you can see it behind me, we have the fire bell here.
This is supposed to be triggered once the fire is there, so that the water sprinkler pipes can be used to put off the fire. So we want to make sure that as we are going through our investigations, through our checklist, we want to make sure that those things they were operational. We don't want to assume right now that they were not operating, but we thank God that everything was put off very well. We want to thank our team here, even to the media team that arrived here early. At least they have been able to cover everything, and we thank God. And I want to advise this to other companies. Please make sure that the safety of your team members, the safety of your properties, there is what we call the OSHA. OSHA, it is the Occupation Safety and Health, the certificate and for the associate and all that. Please assure your people, assure your properties, so that in the case of any injuries, we are able to safeguard these people. Thank you so much. About the safety of the workers, let us not talk much on that, because at least nobody who have been injured. It was well. Kutoka statement kufanya investigation kuhusu hizo vitu ziliibiwa ya Karago. Sasa nimeona mnaona ile yangu hii. Ile Hiyo anamtafuta mimi wakati Kalisi, Murage anaongelea wapi na kamera? Murage kwa kamera kwa. Oh, okay, okay. So guys, this is exactly what has happened. Bote. Mau
kama tuone Itwatherwa ni Gikuyu, itwatherwa Yesu ingi. Uma dinachara nani ndio huyo ndimo lero Modern Fanja Pacific yana ilumira ya doka kurola na ndakora niguo nima factory ni gukuriaga tondu showroom gutihite factory ni ya hia yote twetera ina mathabu mekwo makumenya twate milioni cigana na milioni cigana ciora Modern Fanja Pacific Factory hau tikiuria ningĩhota gũcokia hote kũmenya exactly nĩ milioni cigana twate no nĩ twate gĩcunjĩ kĩa milioni nyingĩ mũno ciora factory no showroom tũrĩ o power o kawaida nĩ macini indo iria tumikaga factory ya gwaka nĩgetha ithuĩ twakaga gĩtĩ kuma scratch kuma kĩambĩrĩria nginya mũico tondũ ithuĩ tũtimbotaga twakagĩra gũkũroko so macini icio material storage ya kũrĩa tũigaga indo icio ciothe nĩcio ndaũ icio kuma na timu ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũtukũ no gũtirĩ mũndũ wona mũtino tondũ metio nĩ masoja na merwo maume kwĩna mwaki Kenya Power ndingĩhota gũtuĩra ũkana ũmatua tweterera thigari ciĩke ũchunguzi wa kũigana ona kana thitima nĩ ikũrĩte Kenya yothe kuma kũu nginya hau thitima mwaki wambĩrĩria thitima ciacoka no tũtirĩ na ũma wa kuga ĩra nĩ Kenya Power kana nĩ aya macinire tweterera arĩa mekaga ũchunguzi meke ũchunguzi wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩa mwaki ona niĩ no nyende kũmenya kĩhumo kĩa mwaki kĩauma kũ kũndũ kũu nĩ kũndũ kũrĩagwo nĩ andũ aingĩ mũno kũrĩagwo nĩ andũ makĩria ma magana merĩ na thĩ nginya magana matatũ niĩ ndĩwoire ũhoro wa kawaida tondũ gũtirĩ mũndũ waumia kĩrĩa ndingĩigua kĩahutia ngoro yakwa nĩ kũigua kwĩ mũndũ wagĩa injury kũu thĩinĩ so ndĩngĩtake serious hau nĩho mũndũ ambagia kũrwara ũkanjia kũrwara high blood pressure macukari ũbataire kuga this was a normal day ta mũthenya ũrĩa ũngĩ ũkauga ndĩrera Ngai agogiri mbere nĩgetha kambuni ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere na tondũ showroom citũ ciothe gũtirĩ handũ ciahutio rĩ showroom ya Modern Fanja Pacific na Ikuru ĩ sawa ya Nairobi ĩ sawa ya Nyĩrĩ ĩ sawa no factory yahuti ngera andũ aingĩ na rĩu thaa ici ndĩngĩonania ndirĩ na hinya andũ magana matatũ no makũrora na marĩaga kũu thĩinĩ so bataire kũmonia niĩ ndĩ na hinya ndĩmonie nĩtũgũthiĩ na mbere na ndĩmonie twĩ na hinya na Ngai arĩ hamwe na ithuĩ in Jesus name nĩ atĩ tũgũthiĩ kũnene sawa pumua sawa haya janyere haya mimi naitwa Murage mimi naitwa Gibson Murage Gitonga CEO Modern Fanja Pacific leo tumepata na tumekuwa na mkaza wa factory yetu imekuwa imeungua tunaambia tunasema tuko sawa showroom haijaguzwa ile tumeguzwa ni factory so ninaambia client wetu wasistuke wenye wameoda vitu online vitu zao timeline yetu yenye mwanga unapatiwa ukienda kwa Modern Fanja Pacific still remain the same hakuna kitu inashake ile kitu ile duka imeguzwa tu kidogo ni duka ya branch ya Nairobi imeguzwa kidogo but by tomorrow duka zitakuwa open hakuna hautakuja useme unataka kumake order ukose hautakuja kwa duka yetu useme nataka kitu fulani ukose because hakuna showroom haijashomeka hakuna kitu ya showroom imeshomeka ile imeshomeka ni factory mzima imeshomeka so mi pia yangu ni watu wenye wanakulaga factory ya Modern Fanja Pacific more than 300 people saa hii wako desperate hawajui wataenda wapi hawako kazi so naomba Mungu saa hii atupe nguvu
tuweze kuendelea na tuone space haraka kabla hii ijengwe, tukuwe na space nyingine ya kujengea so that kazi zisimame. Okay, factory ndio production. Hiyo ndio production, tuonesha mashini zimeungua, ndio production yenye Bwanga inafanyia branch zile zingine zote zinazo, na ndio bado inafanyia production kwa Nairobi, na ndio imeungua. So ni kama tumeuzwa mahali kunafaa, tumeuzwa mahali baya sana, sababu hiyo ndio source ya kila kitu. So mimi nasema tutarudi back na hii si tujengee tu hapa, kuna space nyingine bado tunajengea, na tunajua vipi kesho tutakuwa tumerudi back to normal, kazi itakuwa imerudi, itakuwa sawa. So mimi namwambia customer wengi Bwanga wanatusaidia, more support tunataka muendelee kuorder vile Bwanga mnaorder wenye Bwanga mmetrust, endeleeni na hiyo trust. Labda mnaweza kuestablish the extent of the damage. Sijui na koja askari waseme ni pesa ngapi, but is more milioni mingi sana zimeungua huko ndani, lakini tunaambia Mungu asante, sababu hakuna mtu ameungua, hakuna mtu amebeba akili zangu hapa, bado ziko hapa. So bado nitaendelea kufanya kazi, na sasa nitakuja na nguvu nyingine kwa zaidi. So sio ndio mimi sasa kusema sijui ni huyu alichomea. Sasa hii nikianza kufuata sijui ni huyu alinichomea, nitatupa wiki mzima ya kuconcentrate kufanya kazi. So mimi nasema Mungu ataniangalia, wenye wanachunguza watachunguza vizuri, watuambie. Hata mimi naweza taka kujua moto yenye imechoma hizo milioni zote imekuwa imetoka wapi. Stakoge. Itu wali. Belai. Okarago. Kata kaiba. Itu kile kwa Murage. Na actually is a tragedy. Na no musinoyo koraga mundu. Twa kumberia tukorata wito ta investor kwa maundu maya mahanikite. Ngai aroweka Murage mwenda gwake na muteithĩria kwa kirikaba. Rĩu nĩkĩo tũkire tarata tondũ rĩrĩa mũndũ ena invest ĩno angĩga mũndũ wa kwaria nake nĩ akoragwo akĩnyitwo nĩ emotions, agatuĩka carried na handũ ũguo tũkatũmanĩria nake na tũmũria tũrĩ ho. Nĩkĩo ũrona gũkũ ũguo andũ mokire tondũ Murage nĩ witũ na nĩ njamba twendete. Wĩna mũndũ ũgĩtwo Rocky wa Spota. Okay, na niĩ nĩnjũkire gwĩtĩka ngũ ĩno tondũ rĩrĩa ndinonirie ũhoro ũyũ nĩnjũkire ndagũka mũno. Murage is my good friend. Lenda kwa gũkũ ndakora ũrĩa gũthire, oka kũmũmĩrĩria, oka kũmũnyitĩrĩra nĩgetha ndakaigua arĩ wika mũno. Niĩ rĩu ndĩmũigĩra Murage, my brother, Murage eyũmĩrĩrie. Ngai ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wake, no nginya wĩra ũcio ũke kũũrĩkia, ũguo ndagakue ngoro ndĩ gũkũ. Tũnyitanĩre na Murage na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Asante.